O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũrĩa mũikaranĩtie na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inoro TV. Haha nĩho tũmũrĩkaga maũndũ ũrĩa magĩrĩire nĩ kũmũrĩkwo, tũkamũrĩka marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thayũ ithurano-inĩ, na tukayũria atĩrĩrĩ, hihi ithuĩ twĩ ta Kenya rĩ, nĩ tũririkanaga, nĩ tũcokagia maitho na thutha, nĩ tũikaraga tũgeciria, tũkaririkana maũndũ marĩa twanona, na tũkaririkana ona thĩ ingĩ iria citũrigicĩirie ũrĩa makoretwo makĩhũrana, na tukeyũria atĩrĩrĩ, no twende hihi gũkanakinya hau, kana nĩ tũthurane, twathurana na na thayũ, o kĩrĩa kĩrĩina kĩina ĩkana atĩa? Ĩna mũthenya wa ũmũthĩ turoiga atĩrĩrĩ, Maiko, na no wega tuone tũkwambĩrĩria kũ-introduce andũ magathomaga mabuku. Rĩu twĩna nginya ibuku rĩa Reverend Dr. Timothy Njoya, nĩ njũĩ no gũtwĩra na ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ twĩna Reverend Dr. Timothy Njoya, akoretwo Reverend kana mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha wa PCA mĩaka mĩingĩ, na uga yake ndagĩtarĩ ti ya mathara, na tũrĩ mũhe mweke arie nĩguo andũ rĩrĩa maratũmĩra rĩtwa rĩrĩ magagĩtũmagĩra na gĩtĩo. Twĩna Veronica Mwangi, nĩ wakiri kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ ya thirikari, na Irene Njeri wa Nyoike kuma kamĩtĩ ya NCIC, nĩ rũhongo rwa kũrehe ũiguano na ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na twakiuga atĩ onakorwo mũkoretwo mwĩna maũndũ maingĩ, nĩ mũkunĩkĩirie tawa na irebe, nĩkĩo hihi tũtaramũigua, no twagĩkũhe mweke ũyũ. Na Maiko, no tũrĩũrania atĩrĩrĩ, honge ici ciĩ gũkũ ciothe no igirie Kenya ĩrũũ nĩ tondũ ikĩrĩ kuo. Kĩrĩa hihi mũthuri ti Njoya ahũragĩrwo rĩ, gĩkĩ nĩ kĩũria gĩa gĩa kũmwegeka, kĩrĩa ahũragĩrwo rĩ, nĩonaga maciaro? Reke twambe tuone kwanja bara anarumio, reke twĩrorere. Atĩrĩrĩ, hihi no igua ũkĩrurumũkwo nĩ mwĩrĩ thutha wa ihũra ta rĩu? You see, na ũiguaga atĩa ta rĩu wona mbica ta icio rĩ? It's therapy, tondũ maũndũ maya kuonania kwaga kũmahumbĩra. Kwĩ kĩndũ ngwĩrire gĩtagwo battered wife syndrome. Kũhithĩrĩra maũndũ nginya ũkoragwo. Rĩrĩa maũndũ macio makuonanio matheragia bũrũri. It's a cleansing. You know, like mũbĩa nginya Philip nĩ akĩamba Jesu rĩngĩ. You get me? Na kuĩte mũtharaba Jesu arĩ mwathe. Those things are when people admit and go through their it's about truth, justice and reconciliation. When people undergo their own history and agree that they own it, it's a therapy. That's psychotherapy. Ũguo nĩguo Freud mambĩrĩirie psychiatry na psychotherapy na o mũndũ kũ confess mehia make. Na niĩ ndĩ wa East African revival kũrĩa twaragia mehia marĩa mũndũ ekire na hitho tũkaria in public. Na nĩ kwagĩra gwĩkĩrwo ta rĩu South Africa nĩ marĩ na that confession. Okay, but this is onaragio tarĩ mbica kanta arĩ entertainment rather than therapy, therapeutic process ya andũ kũũni to their history. Secondary reke njoke harĩa tuge ũhoro wa thayũ. No ngũrie hanini rĩ, Nyayo angĩikara ũguo mũikaranĩtie na Veronica hau rĩ, twanĩkania maita maingĩ thutha ũyũ nĩ wamũririe nĩkĩ gĩatũmire agwĩke ũguo? Aca, tondũ rĩrĩ you know, nĩ ndamũheire ona tũkũmũhera kĩarĩ bata. Supposing you have got emotions cia 100 kilograms, ũhũthĩre 40 kilograms na ũkua andũ githĩ kaba ũngĩmakuaga ũkorwo na 100 kilograms cia kũmenda ndũkorwo na ciothe. Kĩrĩa kĩratũma tũkũrie rĩu rĩ, twenda andũ rĩ is also very positive, is constructive. Kũiguĩra mũndũ ũru kana animosity, it wounds you. You carry a burden. You end up in a mental hospital. Kĩrĩa kĩratũma tũmwĩtĩke nĩ rĩrĩ, motivation ya mũndũ ũcio wĩna mũthĩ warĩ na thuti na borithi nĩ marona wĩna kara na inspector arĩ oho na nĩ akũrũmĩrĩire. Nĩwona mũndũ ũcio etagwo Kĩandarĩ arĩ oho, assistant commissioner arĩ o hau rĩu rĩ, na wĩna kara na ndũhutĩtie mũndũ. Nĩkĩ kĩama motivate? Nĩ rĩrĩ, andũ arĩa othe mohetwo metagwo disgruntled, malcontent, dissidents, all those mendaga kũvathĩrwo thirikari tondũ mationete ũru wayo. Kĩrĩa monaga nĩ ũru wa ũrĩa wĩ nayo, monaga ũru wa Moi, mationaga ũru wa system yonye. Tondũ kĩũria kĩrĩa kĩroka thutha wa ũguo nĩ atĩrĩrĩ, kĩu nĩkĩo warũagĩrĩra bũrũri? Niĩ ndendaga tweherie thirikari ĩyo ĩ no rĩu ĩno ĩkuo rĩ, kana kuma thutha ũcio rĩ, system ĩno nĩyo warũagĩra? Tondũ ũhana ta wambwo mũtharaba-inĩ, wakua ta Jesu Kristo na wariũka rĩ, ũrĩa Jesu kũgarũra thĩ ĩtuĩke a new creation. Niĩ ndiendaga gũtake over tondũ andũ mekaga coups. Ndũrona we nĩ gatiba wendaga? Niĩ ndendaga tũcenjie tũgĩe na bũrũri ũngĩ tiga ũcio, tũgĩe na new nation. Ona in fact Kenya was never a nation at that time, it was a market. Ona nĩ ũkuona ona mũthĩ kũrĩa andũ maramĩtua nĩ market, marenda ciama ici ciata gĩkĩ na gĩkĩ maheo mawĩra ĩrĩ biacara, nĩ tiguo? Kũmogĩji ciama ona competition ĩno ĩgĩrĩ ĩratongia andũ wakwa nĩ Land Commission, ũkona mũndũ nĩ atongire nĩ atuĩka mũbilionea ona kwendia randi ĩtarĩ yake ĩto nĩ atuĩka commissioner. Nguga atĩrĩrĩ, tũcoke rĩu ndĩratha thayũ, thayũ instruments ici cia thayũ rĩ, tũthondeke cia kũrehe thayũ rĩ. Reke njoke harĩa nyambĩrĩrie harĩa Gustav na Machiavelli. They are instruments of war, war to capture power. Nĩwĩkĩra instrument ya nĩwe kũnyita rũbanga kana itimũ. AIBC nĩrĩo itimũ rĩrĩa mũthirĩrwo nĩ ta gun ĩrarũĩrwo nĩ ũgũkorwo ĩ guoko-inĩ gwake, githĩ tiguo? Tondũ nĩ instrument ya kũ access to power, to power. Ndĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũra compete elections Kenya ũngĩona IIBC ĩ neutral, ĩtarĩ instrument yau ya kũmũteithia kuoya power, ya kũmũteithia kuoya power. Tondũ indo ciothe in Kenya kana nĩ ndini kwagĩa mathiko no instruments cia kĩ cia power. Niĩ kanitha witũ nĩ ngenaga mũno tũrathikire John Gatũ na gũtirĩ mũteti ona ũmwe waheirwo position ya gwĩka atĩa, ya gũka kwendia meciria, ya gũka kũhũthĩra kanitha wa PCA tarĩ instrument yake ya kũ access into power, ũrĩa agũthiaga mathiko marĩa mangĩ na gũkũ Western, ũgatuĩka ona ndũngĩmenya nĩ ũkuĩte, ona kũrũagwo, ona kũragwo. Ona nĩo ndonge twathikire Margaret Kenyatta ndarĩ ho na nĩndahoire kũrĩa St Andrews, na tũtigana kũhũthĩra ĩyo tarĩ forum ya ku access into power. Tũtiaheanire forum ya andũ meke atĩa, makampeni, na nĩkĩo atetiri matiũkaga mathiko ma PCA. Tondũ kũrĩa tondũ matihotaga kwĩyagũria. Ti tool, it's not their tool in the hands. Rĩu ngakuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrarũĩrwo gũtirĩ IBC ĩrarũĩrwo, kĩrĩa kĩrarũĩrwo ti IBC, AIBC The power. ĩreciria kĩrĩa nĩ ĩtuĩke tool ta ũrĩa twaihĩtwe kagoguo ĩ rora kanyamũ gaka nĩ kĩgwa, tukanyita gĩkwa mwena ũyũ. Mũndũ ũnyitĩte banga rĩ, athiĩ gũtema no agũteme guoko na gũtinia nginya Nginya harĩa ũnyitĩte. Nginya harĩa ũnyitĩte. Rĩu IBC nĩ kĩgwa kĩratunyanwo, gĩtinio nginya harĩa nĩkĩo kĩratunyanwo tana tũcui tũtũ twatunyanaga mũngongoro, mũjongoro kĩrĩa kĩwagĩte nĩ njamba yũke kamũnyongoro ĩrĩre twagĩa kũrũĩra. Nĩguo atĩrĩ, tũrarũĩra indo ciothe in Kenya, kana nĩ kanitha kana nĩ IEBC, gũtirĩ kĩndũ gĩtararũĩrwo gĩtuĩke instrument ya Raila kana ya Uhuru ya kĩ ya gwathana, ya kũgĩa access into power. Tondũ e thĩinĩ wa power nĩekuona indo. Nĩ instrument ya harĩ we. Harĩ we nĩ we, harĩ we nĩ facilitator, nwamenya harĩ we nĩ arbiter, nĩ arbiter ona ũyũ nĩ facilitator harĩ we, no harĩ mũndũ ũrĩa ũrenda power rĩ, nĩ instrument yake ya kũgĩa nĩ ya kũmũ Niĩ ndĩmwĩtĩte aheane kĩrĩra, no harĩ kũu arĩ kwĩna mũndũ ũrenda ũkũmũhũthĩra. Anyite ĩtuĩke nĩ tũrũ yake, ta banga wake wa gwĩtinĩria kĩgwa. Indo. Atinĩria kĩrĩa kĩnene. Rĩu rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, na political party itireka tinguihana thĩinĩ wa thĩ. Nĩ tũrĩ political parties Kenya kweli? Ĩhĩ. Kana nĩ People's Ngũria nĩ slave Enterprises? trading companies. Nĩ kambuni cia andũ kĩũmbe. Nĩ kambuni cia andũ cia gũtrade, cia slave, gũtirĩ na slave nĩyo biacara. Nĩ cia kwendia ngombo. Ithe ti nyumugire we wauga atĩ atumia nĩ makuma mũciĩ, agathiĩ 5 weeks tirĩmba yake ĩratrĩndwo nayo. Harĩa angĩ mekũinũkia ciana maharĩte o kũu. Maharĩte oro kũu. Githĩ Ona matiramenya nĩ ciao. Na timatimenya nĩ ciao. Nĩguo atĩrĩrĩ, in Kenya we have not yet had an opportunity to start political parties in a philosophy. Tũronire Labour na Conservative Britain makĩrũĩra a muoroto, not project na programs. Matirarũagĩra ũrĩa ithuĩ tũrarũa, marĩ na mĩoroto ĩrĩa andũ mang'abũtagĩra. Mĩoroto ĩrĩkũ? Mĩoroto. O, Kana nĩ America kuma, noguo kana nĩ marũagĩra gũikara. mĩoroto ĩrĩa ĩna na philosophy ciaya, kana nĩ socialist, kana nĩ cia kana nĩ socialist or capitalist, mararũĩra mĩoro Mĩoroto. Mĩoroto. No ithuĩ tũrũagĩra andũ matuĩke nĩ instrument- nĩ property itũ na the na vote. Ngwĩrire vote ĩmwe in Kenya ũngĩtara value yayo, one duration ya 5 years, it is worth 333,000, 333,000. Ũngĩgayania vote ciothe cia constituency, ũgayanie value ya mbeca iria ũrĩa wahota na akoya. O harĩ mũndũ. Harĩ o mũndũ. Value ĩrĩa akainũkia. Harĩ mũndũ akoya ona ũtanamũvotera ciothe ũringanĩire, mũndũ akoya vote icio cia mbeca ciothe, akoya nginya corruption na contract na kĩ gĩothe, icio ciothe nĩ investment yeka guaranteed. The most profitable company, company in the world, company is a political party in Kenya. No wamenye ũguo gũtirĩ ona AB ona Microsoft ndangĩona mbeca nyingĩ narua ta wĩna ũhendi wa political party in Kenya. Ona angĩenda, ona arĩa mathondekaga mĩtoka Toyota kana arĩa mathondekaga marifriji ta Japan, ũngĩenda gũtonga Kenya, make a political party. Make a political party. Thondeka kĩama, no Thondeka kĩama. Nĩwaciĩta limited slave trader. Slave Trading Company Limited. Slave Trading Company. Atirĩrĩ, ndĩrenda twanjie gũtirĩ na tũgĩtiga rĩ, twarĩrie mũndũ ũrĩa wĩna kura yake mũhuko. Mũndũ ũcio nĩwe twerwo nĩ reverend atĩ ũcio nĩ slave, atĩ ona ũkuĩte kura ĩyo yaku, he mũndũ ũragũtũmĩra ũru. Tareke twarĩrie, ũrore kamera ĩrĩa, warĩrie Wanjikũ ũcio ũgokĩra thaa 11 cia rũcinĩ, arũrũngane, athiĩ agacarie mũtongoria kana mũteti. Thank you. Thank you, Jenga. Ithurano nĩ iroka na ithuothe a Kenya arĩa of age nĩ tuoete kura ĩ mũhuko. Kĩrĩa ndingĩũria Kenyans nĩ mũndũ amenye atĩrĩrĩ, kura ĩyo yake nĩyo weapon. Kura ĩyo yake gũtirĩ mũteti ũkamĩruta mũhuko. Koguo ona moka makĩhoya kura magĩitaga mbeca, niĩ ndingĩũria a Kenya metikire tuikare na thayo marege uhoro wa kumira kurua tondu ona ndagika ya mwico ngiuria mundu ekuruagira ki ndamenyaga niki gutumaga arue mundu aikare necirie uhoro wa rucio e mutimia e muthuri mundu ecirie uhoro wa ciana ecirie uhoro wa rucio tondu August 8 ni iroka na muthenya wa mweri 9 August na mweri 10 ugacoka o thina-ini uria waku kuri urari. Muteti ucio watwara bunge ndagathie nawe, ucio watwara State House ndagathie kuu nawe, ucio watwara Senate MCA ndagathie nawe, ugacoka o kuria uraumite thina uria uratigite ugithie campaign ukaukora gwaku nyumba. Nikio turera andu atiriri tugerie tukorwo na thayo thayo thayo. Na kaundu kamwe ndingienda kugweta ni atiriri atimia a bururi uyu ni manyitanite na ni marahoya riu turi haha marahoya on a daily basis. Na mweri 8 mweri wa 7 atimia othe a Kenya a denomination ciothe mari na mahoya Uhuru Park mweri 8 mweri 8 wa 7. Na mutimia wothe hari ari athikiririe tukaumira turi atimia mweri 8 wa 7 tumire twire ateti aitu turenda thayo thayo thayo. Na tuka walk to Uhuru Park, we will not drive to Uhuru Park, tutigathie na ngari, tukaigirwo the 7 corridors cia Nairobi. Na 7 corridors ni kuma Westlands, kuma Thika Road, kuma Uhuru Highway, kuma Mombasa Road, kuma Lang'ata, kuma Ngong Road, kuma Valley Road. Tucamanie Uhuru Park ithuothe twikirite itambaya na nguo cia white kuma kiratu nginya kiongo. Koguo ndirera atimia maige uhoro uyu mahoya-ini, tugacemania ithuĩ tũrĩ atimia othe othe, mũndũ wĩtĩtwo mũtimia kana mũirĩtu, mũtimia kana mũirĩtu, tucemanie Uhuru Park. Tondu bũrũri ũyũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atimia nĩo makau rescue onokorwo no mahoya, tondu matirĩ na weapon ĩngĩ tiga ya kũhoya, na Ngai nĩaiguaga na ya teti tũtiramenda ndarĩria atumia nĩma ũtiramenda mũthenya ũcio. Aca mũtienda ateti, aca ona atumia ateti. Woka wĩ mũtumia mũteti ũke na kanitha ũrĩa ũhoyaga, ũke wĩ mũtumia ũmwe wa kanitha ũcio, no ũtige ũteti mũciĩ na ndũkaheo handũ ha gũthiĩ kũhoya kura. Tokorwo kwĩna mũteti ũgũkĩmũgũrĩra tũmaĩ ona angĩgũra twa kũnyua, ona angĩgũra ndĩrenda kuga haha ona mũteti ũrĩkũ ũkũgũra maĩ akorwo nĩ akũgũra cuba ndionete na nĩ njũĩ ndikuona, gũtirĩ mũteti ũkaheo harĩa podium arie ahoe kura. Yangĩikara thĩ ta mũraia, aikare thĩ ta raia, akorwo arĩ mũraia, athikĩrĩrie ũrĩa atumia marauga na ahoe tũkĩhoya. Warĩria atumia ũrĩa wĩna kura, ndarĩria mũndũ wothe wĩtagwo mũtumia kana mũirĩtu ona ũrĩa ũtarĩ na kura, tũgacemania Uhuru Park. Ndaria ũhoro wa thayũ, ũhoro wa thayũ ndarĩria mũndũ wĩna kura, wothe wĩna kura. We wĩ kũrĩa inyuĩ mũrathikĩrĩria ũrĩa ateti aya marathiĩ makĩrumanaga makiugaga kabira iria kabira ĩrĩa ĩngĩ aya angĩ mĩtwe mĩnene anga kĩ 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 kabira, mũgathiĩ ũkaiguaga maũndũ maingĩ mwarĩrie. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno moru marathiĩ na mbere bũrũri ũyũ. Ateti nĩ mararia maũndũ matagĩrĩire, ateti nĩ maratũhũrithania na nĩ marenda gũtũhũrithania, na ndiramenya kana nĩ mareciria ũhoro wa ciana ciao, tondu bũrũri ũyũ wona wahĩa ũkahĩa ithuothe tũrĩ gũkũ. Rĩu no woire ciana ciaku ũre ũthiĩ bũrũri ũngĩ, no bũrũri ũyũ kũrĩa maitũguo akoragwo, kũrĩa your brothers makoragwo, kwagĩa kĩũndũ kĩũru. Harĩ kĩndũ gĩtagwo discrimination, and war and violence has no discrimination. Ndĩrĩ kuga ũyũ nũ kana nũ. Mbara yoka yũkaga kũrĩ mũndũ mwega, yũkaga kũrĩ andũ a media, yũkaga kũrĩ andũ othe, kũrĩ andũ a kanitha, kũrĩ ahunjia. Kwoguo tũrauga atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩregana na ateti acio, tũregane nao na tũmere na tũmere andũ mandũme njĩre ateti acio. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, ateti inyuĩ mũrenda andũ marũe, inyuĩ mũrenda andũ marũe. Violence has no discrimination. Bũrũri ũyũ wahĩa tũkahĩa ithuothe, na angĩkorwo ũreciria bũrũri ũyũ wahĩa nĩ wathiĩ nja ya bũrũri, kaba ona ũgĩthiĩ tũtige rĩu ithuĩ tũikare na thayũ Kenya, nĩgetha twake bũrũri ũyũ, twakĩre ciana citũ na ciana cia ciana citũ. Maybe ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ na andũ mararũĩra bũrũri ũyũ ũrĩa Reverend Njoya marũaga, No nĩ tũrarũa na kanua na maybe kanua gatiguĩkaga mũno Kenya, no nĩ tũrahũpu atĩrĩrĩ mĩaka ĩngĩ ĩgoka 30 rĩ nĩ mũkaririkana maũndũ twekire. NCIC nĩ tũrambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa patriotism na nĩ twambĩrĩirie Amani clubs na irĩ primary schools, na nĩ twĩtĩtwo nĩ Ministry ya Education tũrathondeka syllabus hamwe nĩgetha twambĩrĩrie kũ-inculcate culture ya patriotism, values iria twateire na kwenda bũrũri witũ kuma ciana irĩ nini, tondũ ithuĩ akũrũ nĩ tũtete maũndũ macio completely. Ũngĩrora mĩario ĩrĩa ĩrario, values hatirĩ, hatirĩ na wendo, hatirĩ na mũndũ ona ũmwe andũ mararũgama makaiguithania Kenyans. Yes, we have had political leaders makĩthikĩrĩra ũhoro wa peace, no no twende mũndũ wothe warũgama podium mĩario yaku ĩyo ĩkauga niĩ ndĩ mũndũ wa thayũ na ndĩrenda thayũ. No ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtaroneka Kenya. Mũndũ arũgama mĩario ĩrĩa ũkwaria nĩwe gũtũma tũmenye atĩrĩrĩ we wĩ mũndũ wa thayũ na nĩ ũrenda thayũ. No kũrĩ mararia maũndũ ma gũtuonia atĩ no tũrũe. Reke twĩtĩkĩre Kenya nĩ itũ, na mweri 9 mweri 10 nĩ tũkenda gũkorwo tũrĩ o haha tukiaria ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ nĩ ũndũ wa ciana citũ na ciana cia ciana citũ. Asante. Veronica. Yes. Inyuĩ na inyuĩ nĩ inyuĩ mũrũagĩrĩra ihoto cia andũ, na andũ acio mũrarũĩra ihoto ciao nĩo magokĩra rũcinĩ gũikia kura. Andũ acio nĩo magacoka mathiĩ merwo nĩ mũteti ũngĩ hau atĩ tũtinahota tondũ nĩ kũhũrwo tũrahũrwo rũrĩrĩ rwitũ. Acio nĩo magacoka moe matharaita, mũndũ athiĩ ahũrane atekũmenya atĩ mũteti ũyũ agacoka oe ndege we na ciana ciake maume bũrũri ũyũ nginya rĩrĩa ũkahorera marĩrie. Thengiũ mũno. Hakwa nĩ kuga atĩ we wĩna kura nĩ ũkwenda ũmenye mũno atĩ kura icio nĩ kĩhoto gĩaku, na kĩu nĩ kĩhoto kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo ũgĩthura kana ũgĩcagũra andũ arĩa magũkwarĩrĩria mĩaka ĩngĩ 5. Na nĩkĩo nguga atĩ nĩ kwagĩrĩire ũkorwo ũkĩmenya atĩ rĩrĩa ũrathiĩ gũthura, thura mũndũ nĩ tondũ wa to mĩario yake mĩũru, nĩ tũmũthure nĩ tondũ nĩtũrona nĩ mũndũ agĩrĩire gũkorwo arĩ mũtongoria, nĩ mũndũ wĩna values icio tũreta maũndũ ma patriotism, mũndũ ũkũrora mũndũ ũcio wa thĩ, nĩ tondũ makĩria mũno nĩ twerwo atĩ maita maingĩ tũrathura andũ na nĩ tondũ wa mĩario, tũkarora andũ matarĩ na agenda, andũ matararora maũndũ ma development, na arĩa angĩ nĩ acio mararia maũndũ ma gũcocanĩra kũrehe maũndũ ma mbara. Andũ ta acio ũkĩmarora maita maingĩ rĩ, ũkoraga ũkĩona atĩ acio nĩo matũmaga kũgĩe na haro, na acio nĩo ũgũthiĩ mambe makũgũre, nĩ twerwo maretwo mararora andũ kana mararora we wĩna kura ta slave, na magakũhũthĩra magagũtwara harĩa nĩguo ũgakĩhũra kura tondũ kura nĩ yaku rĩ, na kĩu nĩ kĩhoto gĩaku katiba-inĩ. No rĩu makĩria ma hau rĩ, agacoka agagwĩta agakwĩra atĩ umaga na gũkũ ĩ, ũka nĩ twacindwo ĩ, ũka twĩke kĩna na kĩna na kĩna. Tũkerwo kĩndũ kĩmwe, nĩ kwagĩrĩire atĩ ndũgatũmĩke ũru na ndũkende kũhũthĩka ũru nĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũteti. Nĩ tũmũthure nĩ tondũ nĩtũretĩkia atĩ kĩrĩa aratwĩra kana manifesto yake nĩ yagĩrĩire na ena quality cia leadership. Na nĩkĩo ũrona atĩ ta rĩu 2030 kĩrĩa 2007 2008 nĩ ũkuona atĩ rĩrĩa kwagĩire na mbara nĩ ateti aingĩ makoretwo nĩ maumagarĩtie ciana ciao, kuona atĩ ona cigo na ciana imwe itahũrire kura. Hau nĩ gũtwarĩirie ithuĩ ta mũkenya na gũkũra we ta Wanjikũ atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ndũgakorwo ũgĩtwo kũruta maũndũ marĩa matagĩrĩire kana ona kwambithia mbara icio, tondũ mbara icio rĩ yoka rĩ we nĩ ũkũhutio. Na makĩria mũno tũngĩenda kwaria mũno rĩ, ta ithuĩ ta Kenya National Commission Human Rights nĩ twendaga mũno kũrora maũndũ maya mekĩkire 2007 2008. Nĩ twarĩ na rũrĩrĩ kana na andũ aingĩ arĩa makorirwo marĩ displaced. Andũ acio ũmũthĩ ũngĩthiĩ kũmoria ũrĩa monire, o nĩo mangĩkwĩra wega atĩrĩrĩ nĩ mwaki monire, nĩ monire nginya ikuũ, aingĩ ao matirĩ makĩhona ironda icio. Koguo nĩ wega twĩririkanie ta Kenya na tũhote gũthoma tuge atĩrĩrĩ we want to move forward, na tũgĩthiaga na mbere rĩ, thayũ nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ona ĩrĩ negative peace no njega tondũ kĩ makĩria mũno rĩ, mwambagĩrĩria hau nĩguo mũgakinya harĩa hangĩ hakuga atĩ nĩ tũkwaranĩria, nĩ tũkũiguana na nĩ tũkũronana ta mũndũ na mũndũ na wake. Na makĩria mũno tũkauga atĩrĩrĩ okorwo ta ũcio mũrigainie nake hau mũciĩ-inĩ rĩ, ũcio jirani nĩguo no akorwo ataumĩte na rũrĩrĩ rũu ũrauga, kana akorwo mũteti nĩ akwĩrĩte ũyũ ndagĩrĩire kana ũyũ ahana, no we wĩ ta mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie nake rĩ, rora makĩria wone kũrĩa mwanarutana. Rĩrĩa wĩna gathĩna rĩ, acio nĩo wĩtaga, acio nĩo magũteithagia. Koguo nĩ kwĩra Kenya atĩrĩrĩ, ithuothe tũrĩ a Kenya, kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ, na kura ĩyo wĩnayo nĩyo ĩgũcenjia bũrũri ũyũ, ĩthondeke kana ĩthũkie. Na makĩria mũno tũmenye atĩrĩrĩ, values cia Kenya ciraturikania atĩrĩrĩ, kũrĩa Reverend Timothy mahĩtũkĩire makĩrũĩra Kenya njerũ, na makĩrũĩra institution ici twĩ nacio ta commissions, maũndũ nginya maya ma judiciary independence na maũndũ mau mothe, mau nĩ maũndũ marũĩirwo mĩaka ĩ mĩthiru ĩkĩrĩtie mĩaka 10. No haha tũkinyĩte rĩ, nĩ matunda ma andũ merutanĩirie, andũ metĩkĩrire kũrũgama nĩguo monekane na nĩguo mahote gũtambũrwo. Asante. Asante. Asante sana. Atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ njikaraga ũguo ngeyũria atĩrĩrĩ, tũgĩkũra nĩ twarĩ na kĩndũ gĩetagwo loyalty pledge, atĩ o hingo ciothe gũkĩhaicio bendera no nginya tũngĩaugire atĩ I pledge my loyalty to the president and the nation of Kenya, my readiness and duty to defend the flag of our republic, my devotion to the works of our national anthem, my life, strength and service. Ndũririkanaga loyalty pledge? Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcoka hau, tondũ andũ tũtirĩ andũ patriotic thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Yes, nĩ twagĩrĩirwo gũcoka no tũcenjie values other than to the president, to all that. We pledge our loyalty to the sovereignty, citizenship, and to Kenya in general. We the people, as you can see, ithuĩ nĩ ithuĩ Kenya, na tũngĩaga kwĩyenda ũrĩa Ngai augire, wende Ngai na ngoro yaku yothe na wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtarĩ wendete, wĩyendete. Tũngĩaga kwĩyenda ithuĩ andũ a Kenya na tũigue twĩ loyal to our own faith, our own values, na twĩ loyal to our integrity, ndũkara ũtukara harĩ mũndũ ũngĩ, tondũ ũtarĩ kĩndũ ũramũruta kuma kũrĩ we. Ithuĩ no ithuĩ andũ arĩa tũta expectaga anything from ourselves, we give ourselves, na nĩ ũndũ ũcio wenda gũtukara kũrĩ we nĩ ũkũheana. Koguo nĩ njuga atĩ gũcoka na kũu thutha tũpledgage our thing to the president, to the queen, ĩyo ona ndĩtũraga kũndũ guothe. Our pledge is to our honor by my sovereignty, the people of Kenya, our own people of Kenya. Njoke njuge kũrĩ kĩũria mũroria, we nĩ ũkũragia kĩa degrees na nĩ ũkũragia cia no ndĩrenda kuma haha njũĩ ũguo. Njuge wakwa nĩ mũkwenda thayũ andũ a Kenya rĩ, at the moment nĩ tũthiĩte harĩa thayũ ũrĩa mwaraithi tũrahunjia, na nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno Njeri, tondũ nĩ wenda kũhoreria ngoro na gũthaithana andũ mahorere ngoro, no ti kuga nĩ kĩrĩa gĩtagwo nĩ kuturiza, tranquilize, tranquility. Moya metaga tranquility. Peace. Kenya is an island of tranquility, meaning andũ nĩ gũ-tranquilize. Dada ĩkũrĩ ndaĩtagwo tranquilizer ya kũhoreria andũ. Kwanja mũndũ arathĩnjwo. Kwanja mũndũ ũrathĩnjwo. Tũra-tranquilize nĩgetha tũthĩnjwo nĩ ateti aya. Nyuo thakame. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, marĩe mani. Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkorwo thayũ ũrĩa ĩho nĩ wakorwo ũrĩithagia ngũkũ, ũmenye atĩ ciothe nĩ aici, ũthure mũici wa ng'ombe tondũ ndakaiya ngũkũ. Ũcoke ũmenye atĩ wakorwo ũrĩithagia ng'ombe, ũthure mũici wa mĩtoka tondũ ng'ombe ciaku itikoragwo na mũici, tondũ othe nĩ waici. Na akorwo wĩna mĩtoka we ũgĩcarie mũndũ wa ũgĩthure mũndũ wa ũthure mũici wa ngamĩra agathiĩ kũiya Northern Frontier, akorwo ũkĩrwa Nairobi, na akorwo na Northern Frontier rĩ, ũthure mũndũ akũiya thamaki agathiĩ kũiya o Kisumu. Tondũ kwĩna mũndũ ũroiga atĩ nĩ ũthure nĩ hiti ĩrĩkũ ĩgũkũrĩa kana nĩ mũrũthi ũrĩkũ, tondũ ũkũrĩa oire nĩ mũirũ kana nĩ wa white. Okay, nĩ thayũ ũrĩa ũkũgĩa naguo rĩ, nĩ kwĩmenya biũ biũ, tondũ andũ aya mathurwo othe nĩ aici rĩ, ona akorwo mũici nĩ wa gwitũ mũciĩ Nyĩrĩ rĩ, na nĩ rĩa kahũa niĩ ndingĩmũthura. Ndingĩkorwo na thayũ, ndandĩka watchman agoka na mĩcinga. Koguo ingĩkorwo niĩ ndĩ wa Nyĩrĩ, menye aici, tondũ twarĩ na aici a kahũa Nyĩrĩ, ateti nĩkĩo ũronire aingĩ matinacokio na aici a macani, kũrĩa kũrĩ macani. Menye ng'ania nyone biũ biũ nĩ ũratũiyaga kahũa. Rĩu niĩ ngũthura mũici wa ngamĩra tondũ ndakaiya kahũa. Rĩu njikage ngomete wega tondũ gũtirĩ ũrauya kahũa. Ndamenya kũrĩ mũici waka Rũkũra icio atumia. Ĩkwĩrire Reverend tondũ ũrĩ thĩinĩ wa kanitha the morals. Ũkoraga maita maingĩ a Irene na Veronica nĩo marorio ĩhĩ akomaga nao na wa mũrata ũrĩkũ, no ndũkoraga arũme makĩũria atĩrĩrĩ, ũyũ ombanĩte itũra igima. Tondũ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ right yao kũiya na gũtharia, no ti right ya atumia, ti right ya atumia, nĩ discrimination. Tũingĩre hau na nĩ ibuku, ũhoro ibuku rĩaku rĩkarugũrio rĩ ibuku igũri mweri 2 kũrĩa Daystar University auditorium nĩkuo rĩkagũrũria kũrugũrio mweri Daystar ĩno kana mweri 2 Daystar ĩno ya ĩno ĩrĩ haha Nairobi, ĩno hakuhĩ na Nairobi University nĩkuo na Willy Mutunga ũkaheana keynote address na gwakorwo aria angĩ ona niĩ no ngaheo kanya na tũgakorwo tũkiuga atĩrĩrĩ, thinking heavenly acting Kenya nĩ o tũrĩa kũu gwaku Ngai igũrũ gwĩkagwo Kenya, noti ũrĩa Ngai wĩkaga kũu igũrũ na gũtũhoyaga ihoya nĩguo nyendaga gwĩkwo kĩ Kenya. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩa gũtũteithia ũrĩa faith itũ ĩngĩ impact society ĩgarũrũke. Values icio aragwĩta na ũragwĩta rĩ, nĩ atĩa tũngĩ impact bũrũri witũ nacio nĩgetha bũrũri witũ wagĩre, especially niĩ ta niĩ value yakwa ĩmwe nĩ wĩtĩkio, nĩ democracy, nĩ human rights. Values icia ihotete mĩaka ĩyo njikarĩte muoyo rĩ, nĩ mũkuona ta impactĩte Kenya ona hanini mũno, ũrauga mũno, na nĩguo ingĩenda ibuku rĩrĩ nĩ rĩa gũthomithia andũ ũrĩa mangĩ impact bũrũri witũ na wĩtĩkio ũrĩa menaguo, na mangĩ impact bũrũri witũ na wendo wao na ũtana wao ona ũiguanĩrĩra wao nĩgetha ũtuĩke bũrũri mwega. Asante. Ona maiko atanathiĩ rĩ, tondũ twanoria kĩũria gĩkĩ rĩ, ndagĩtarĩ yaku nĩ ya gũthoma iyo tũtigũ no nginya ũtwĩre. Niĩ gũtirĩ handũ niĩ kũndũ ndapuraire gũthiĩ na nĩ kũria ndoririo apply na Reverend James Waji nĩ gũthiĩ Theological College ngathomere ũtunga. Ũgĩthomera kũ? Ũtungatĩri. Ndathoma ngĩka Makerere University diploma, nĩyo ĩkagwo hĩndĩ ĩyo degree ĩrĩa yarĩ bata mũno East Africa ya gĩthomo kĩa ũtungatĩri, yathomagĩrwo Limuru. Rĩu ndarĩkio ngĩtwo nĩ gwĩtwo gũkĩarĩnjwo nĩ Reverend Gatũ thiĩ na mbere na gĩthomo, ngĩtwo Princeton ngathomere Master of Divinity. Ndarĩkia rĩ ngĩtwo ro kuo thomere Doctor of Philosophy. Wow. Ndarĩkia ndĩ gũkũ Kenya rĩ ngĩtwo Canada ngathomere Doctor of Divinity, Toronto University. Koguo wĩna doctorate igĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ ngiuga atĩ kauga atĩrĩrĩ, ndikĩrĩ mũthomu mũno ĩ, no ndina ũgĩ wa kũmenya ũrĩa Ngai endaga na andũ. Tũrĩkiria na no igua mũthuri ũcio auga ndakĩrĩ mũthomu mũno nena doctorate igĩrĩ acoka na nĩ aragwata university rĩu andũ nĩ megwatire gĩthomo icio cietagwo Ivy League hĩndĩ ĩyo. Atĩrĩrĩ, nĩ arauga no nginyagia tũthiĩ njũgũma iria ciĩna gũkũ nĩ nyingĩ. Dr. Timothy nĩ aria ũhoro wa nyitũkia mũno, auga atĩ angĩkorwo ũigaga ng'ombe ũthure mũici wa ngũkũ. Rĩu niĩ ndarigwo atĩ na nĩguo njigaga ngũrwe rĩ, rĩu ngũcaria ũ? Kwanyu mwĩ mũto. Ii, rĩu kũndũ kũndũ kĩrĩithagia ngũrwe anga no ndĩkĩigire no njairie ũrĩa tondũ nani handaga mĩtĩ rĩ, iciraga nĩ ngũkĩrora. Rĩu niĩ no thurire mũici wa mbata mĩcinga. Atĩrĩrĩ, tũingĩre mwena wa Facebook, he mũndũ wangenia mũno aoretwo Mĩrĩ Mũthoni akauga atĩ Reverend Joya has the proverbial 9 lives of a cat. Atĩ niĩ ingĩrumio ũguo ingĩgathikwo Juma. Niĩ ona kĩrĩa kĩrarĩroria nĩ atĩrĩrĩ, no nyende kana Ngai nĩ just angĩkorwo andũ acio me muoyo. Kanjokeri me muoyo andũ acio athĩ Ngai ũyũ ndigagwo Ngai ũyũ karĩ just justice yake nĩ forgiveness. Justice ĩtagwo forgiveness. Ketũrĩkie. Thank you. Facebook Martha Njeri akauga wa atĩ thayũ nĩ mbara na njĩra ĩngĩ. Ndakwĩra. Koguo thayũ wa bũrũri no ũringanithio na wa mĩciĩ. Thayũ ũyũ ndũngĩgĩkorwo nĩ bomb ngunĩkĩre. Ngunĩkĩre. Yes. Negative peace. Ĩĩ. Mwarĩ wa Gĩchungu mwa hai Kĩmũrĩ, ũmũthĩ mwĩkĩte wega nĩ kũrehe mũthuri nyendete Reverend Joya kwĩ hingo ndonire TV-inĩ Akĩhũrwo ngwĩciria no nĩ twagĩkuona mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩra tamũrie kana nĩarurumũkagwo nĩ mwĩrĩ kĩheo nĩ muoyo korwo thĩinĩ wa Kenya no tuone reverend atano mahana take mangĩrĩrĩra Ngai ta Danieli ericũkwo Kenya ĩngĩhana kĩrorero. James Kabugia Kauga, the day Kenyans realize that there is no tribalism in heaven kingdom, Kenya will be peaceful. Peter Kimani Kauga, Mike and Derito ndĩramu support kwĩhinga kũrĩa na kũnyua tũhoere bũrũri witũ tukearia na tukiaria na tukiandĩka tũhunjie thayũ tukiaria na tukiandĩka tũhunjie thayũ bũrũri wothe. Zakari Maina, Mike na Derito NCIC nĩ matige gũtwĩra tu nĩ maramoneta nĩ tuone anene arĩa maratuhũka ona thĩinĩ wa media ĩtũrehere agĩcirithio na akohwo otherwise muhana ta scarecrow muhana imakia thia mwarimu waigi wa cũcũ tanjirai atĩrĩrĩ nyũmba ya Mothi arũĩrĩri aya a ihoto matirĩ mamenya arĩa marehaga njohi cia ibango matirĩ mamenya arehia ndawa ateti marumanaga matirĩ ũndũ mwĩkaga wĩra wanyu no mũcara akiandĩka maũndũ magĩtiganĩte. Just a feeble skeletons in those commissions. Sylvester Mwagi, Njenga and others uliza wakili hate speech mtu akiongea anaweza stakiwa na anybody. Jane kama wakauga tũngĩrora ibuku rĩa Ngai maũndũ ma matukũ ma tene mũgwanja 11 nginya kamũhari ga 14 auga atĩ bũrũri nĩ mũrwaru no kĩhonia ti maũndũ maingĩ marabatara no kwĩnyihia kũhoya na marongorerie ũthiũ wa Jehova na tũgarũrũke tũtigane na waganu bũrũri ũyũ wothe. Nĩ if my people who are called by my name no uhone. Nunes Karaja, we the jobless youth, we are being used by the politicians very bad until we get something to do. Kevisho Kehia, I'm tuned to Kimuri enjoying the discussion of today, but surely this Kimuri makes me late for my daily schedule as I reason. Kudos Derito na Jenga. Mwalimu pipeline ndĩa nyeki cingĩkamenya ũhoti wacio ciũmbanĩre cimba no ikamĩnina ciage gũcũthanĩrĩria ikĩrĩo na bũrũri ũgĩe wĩyathi. Sami Jane, asante sana kwa Mike Njenga. Njũrĩria atĩrĩrĩ, if those commissions ciathondeketwo nĩ commissions icianga nĩ tũkũmwĩta nĩ tũkũmwĩta ta ithatũ mũtũhe wĩra wanyu. Wambui wa Gĩthũrai, asante sana Mike. Tiganai na mbica icio nĩ ciatũma njitere maithori ngwĩciria nĩ iria cia Reverend Joya. Macoco Junior akauga arĩa mekire Joya ũguo matiamenyaga ũrĩa mareka tondũ ciana cia ciana ciao cirarĩra matunda ma Reverend Joya. Amen and amen. Stephen Njogwa akauga social injustice, discrimination, marginalization and equitable distribution of resources are enemies of peace. David Kamau Kuria akauga atĩ woi ndona mbara ĩrĩa mũthuri ũcio ahũragwo ndambia gũturwo nĩ mwĩrĩ gĩthũngũri twĩ hamwe mũno. Asante sana. Ngombe Edith akauga I really follow Kimuri sana, Reverend Joya is an icon. Mbica icio itũmaga ndĩre Ngai arathime Reverend Joya. Peace, peace, peace all over. Cirwa mam Gideon Wanyoike wa Ngeci Kabiũ tukauga thank you very much. Thank you. Na ngĩa ingĩ ningĩ mũno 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 arĩa arĩa Mike Jenga mara Charles Esau Kioni Shiko Megan Rico Pablos MCA Mwalimu Dishon Maina Martha Dongo Rose Moshira Immaculate Waja Peter Kimani Simon wa Heritage kauga Geithie Reverend Kivio Julius wa Boy wa Githurai na angĩ aingĩ tukauga thengio mũno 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 mũno. Tirĩrĩ tũrĩkĩrie hau tukaririkania andũ ndukũ 53 tukamera mathiĩ na mbere mũndũ akoya mũthenya akahoera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na twagĩkena atĩ twakĩigua atumia nĩ magakorwo makĩhoya Jumere hena thikũ 53 matigeterere o mweri ũrĩa mweri mũgwanja marahoya nginya ũmũthĩ tũroiga atĩ harĩa etĩkia ithuĩ maiko tondũ ciakĩrũĩra itĩ tũgwathanĩra maru-inĩ ũhoro wa kũhoya na ũhoro wa kũhoya mweri 8 mweri wa mũgwanja Juma atumia othe a bũrũri mũgakorwo mwĩkũ mũthenya wa rũciũ twĩna mũthenya mũnene mũno mũthenya mũnene tondũ mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ Tugakorwo na akorino atheri. Ndakwĩra. Gũtuĩka akorino matithiaga thibitarĩ, gũtuĩka matigeithanagia na moko, ndarĩ ndia ndathiĩ ndanengera ũmwe ngona agĩka ũũ ngarigwo hĩ kandahĩtia. Harĩa atĩ mũngĩcemania wonaga aragũthiĩ kũrĩa ngĩrĩrĩba arenda gũkũhutia. Twĩragwo matiendaga gũkorwo hamwe na atumia maikaranĩtie. Maũndũ macio mothe nĩ tũkerwo mũthenya wa rũciũ, tondũ twakorwo na akorino othe haha rũciũ tũkĩarĩrĩria maũndũ. Nĩ magoka mũcemanio ũcio, nĩ magoka mahoya. Ona mena mahoya kiumia kũrĩa Nyayo Stadium. Akorino othe nĩ tũramenyirio mena mahoya kuo makũhoera bũrũri. Nĩtwĩrĩga gũkorwo twĩna mũthuri ti Samuel na gĩtwa nake nĩ hĩndĩ PhD. Ona tiga ũguo mena mũthuri ũmwe nominated kũrĩa Embu ũgũkorwo ena kĩremba mbunge. Koguo nĩ andũ mathiĩte na mbere mũno. Ona gũkũ no tũkoragwo twĩ nao, tũmendete mũno. Nĩ twacokia ngatho, thengiũ mũno Reverend Dr. Timothy Njoya. And thank you too. Na nĩ twĩna mwĩhoko tũgakĩona mabuku mũthenya ũcio, nĩ tũgagĩũka. Thengiũ mũno Veronica Mwangi wakiri kuma kũrĩ KNCHR, na mũgĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra na mũna riboti mũgatũtindĩka haha kĩmũrĩ-inĩ kĩanyu, mwaigua mwĩna kaũndũ mũrenda kũgweta mũgatũmenyithia ithuĩ tũkamwĩta. Reverend, waigua ũndũ wa kũhatĩka mũno rĩ, gũkũ nĩ kĩmũrĩ, ũkagĩrwo ũgoka ũkaria na ũgacoka. Ningĩ Irene Njeri wa Nyaike tũtiĩrĩgaine, thengiũ mũno ũndũ wa gũtũcerera NCIC na ũgĩtũgeithĩria mũthuri ti Kaparo mũkĩruta wĩra na mũnona system itũ ya gĩthomo ĩno njerũ. Nĩtũkwenda kũigua itemi rĩanyu harĩ ũhoro wa kũrehe thayũ na cohesion thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndĩrĩ Twaihũra. Mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa hwaĩ-inĩ rĩ, ona atungatĩri na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũhĩrĩria ũhoro ũyũ ndukũ 53 cia kũhoera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndĩrĩ Twaihũra. Mũgĩe na ihinda rĩega, Ngai amwende, na tuge atĩrĩrĩ mũndũ witũ, twerorera mbica ĩyo ya Reverend Njoya ũkeyũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩrĩo iruta rĩake arutire harĩ second liberation. We rĩrĩa ũrakohora mbia cia youth ũkaiya indo cia mũingĩ rĩ, we rĩu nĩrĩo iruta rĩaku. Rĩu nĩrĩo iruta rĩaku atĩ rĩrĩa ũkuigua mũkayo wa Reverend agĩkaya rĩ, we nawe no metheko gwitũ taugaga atĩrĩrĩ, no igũrĩa mbia icio ihũnĩte tondũ no gũtheka iratheka. Tũrĩkĩrie hau. Wini hana gũkũruta na gĩtĩ. Njũĩ ĩrĩa nguonio nĩ nene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũikaranĩtie na ithuĩ na ũrĩa mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩmũrĩ o mũthenya o mũthenya. Twerekeire kũnina mweri wa kau wa kana mweri mwana na tũraga mũgongo mũthenya. Mwathani amũrathime, mũtindie thayũ, mũrĩngĩra ũrĩma gũkumia, na Jehova Ngai amũrathime.